nĩ tarĩki ĩmwe mweri wa kenda mwaka wa 2020 mwĩhoko wakwa atĩ no ũrathiĩ na mbere na gũtwarithia mũthenya waku oro wega. Nĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũbango wa mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no wambĩrĩirie mweri ũyũ wa kenda na njĩra njega arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe hamwe na timu ya Caravation ya Kameme thĩinĩ wa mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyĩria rĩu. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria hamwe na marĩa marathiĩ na mbere mwĩroreri nĩ atĩ mũnyinyi wa Inspector General gũkũ bũrũri-inĩ wa borithi ũrĩa ũĩkaine ta Njoroge wa Mbũgua arĩ kũrĩa mwena wa ceceni ya borithi ya Kĩgumo, kũrĩa athiĩte kũnyabara waki wa nyũmba cia borithi na ũrĩa ũkoretwo rĩu ũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩgetha tũmenyithie nĩ marĩkũ makoretwo makĩyumĩria na kũrũgama kwa mwaka ũyũ, gĩtũmi kĩnene nĩkĩ. Wa Mbũi, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena wa Kĩgumo. Ngatho cia mwanya gũkũ kaunti ya Murang'a, kaunti namba 21 no thũmbĩ na rũhuho, na ũmũthĩ mathaa-inĩ maya ma mĩaraho twambĩte hema. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona nĩ nja wa wabici ya CDF ya Kĩgumo, na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ Inspector General, mũnini wa Inspector General wa borithi nĩ akinyĩtie itũra-inĩ rĩu na gũtuĩka nĩ arĩkia gũthiĩ, na okĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyabara mwako wa nyũmba cia maabitha a borithi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ Kĩgumo. Mwako ũcio nĩ warũgamire nĩ ũndũ wa itũmi iria tũgũtarĩrio nĩ mũmbunge wa gũkũ, na rĩrĩa warũgamire rĩu mwako ũcio nĩ ũgũcokereria, nĩ tondũ Inspector General, mũnini wa Inspector General nĩ amahe kĩranĩro atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na to ũguo tu, hena mawĩra maingĩ mũno makoretwo makĩrutwo gũkũ Kĩgumo. Tũnyitanĩre na Wangari wa Mwaniki. Wangari wa Mwaniki nĩwe mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV ũkũrora harĩa, no twĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũkũrutaga na Inspector General, nĩ ciĩranĩro irĩkũ arĩkia gũthondeka na nĩ marĩkũ mũgũtigwo mũkĩruta. Thengi wa Mbũi, o toguo wona na tondũ nĩ tuma nawe kuma o kĩroko rĩrĩa Inspector General akinyire. Inspector General egũkĩte kũrorereria wĩra ũrĩa ũĩtwĩrĩga mwaka wa 2018. Rĩrĩa Inspector General then wa borithi wetagwo Boynet okire na akĩambĩrĩria borithi ĩno, akĩririkana atĩ mwanake mũnini, ĩno nĩyo yarĩ borithi ya mbere ĩrĩa postirwo, agĩũka agĩkora noguo ĩhana, agĩgĩciria nĩtwagwo nĩ kũmĩhe ũgarũrũku. Na ndio nginya nyũmba ĩrĩa borithi ikaraga nĩ auraga maĩ, nĩ wona cero nĩ ĩraura, nĩ wakĩona borithi ũrĩa ĩkĩigana, ona maũndũ ma social distance matingĩhotekeka. Nĩ CS witũ nĩ acokire agĩũka Matiang'i na agĩka ground breaking March ya 2018, na gwĩtuĩka mwako nĩ ũkwambĩrĩria no gwakwo nĩ prisons, na mwako ũcio nĩ wagĩthire ũkĩambĩrĩria, no June ĩgĩgĩkinya rĩ Mataso command wa prisons rĩngĩ thigwĩci in terms of execution nĩ mahotete gũthiĩ kũnene. Koguo mbeca iria ciarokĩte igĩcoka treasury, ciacoka treasury mwaka ũkĩrũgama. Rĩu niĩ ngĩkoretwo ngĩũria nĩkĩ kũragĩthiĩ, ngoka ndiragĩa anja njega, ngathiĩ haha na harĩa. Rĩu finally nĩ tũkoretwo tũkĩaria na the police department, particularly nĩ njarĩtie na Inspector General ũhoro ũkoniĩ borithi ĩno, IG Mutiambai, nĩ njarĩtie na DIG Mbũgua, na nĩkĩo rĩu mũthenya ũyũ muona DIG nĩ erehe nĩgetha arore na twaranĩrie twĩ hamwe na county commander witũ, OCPD na OCS na officers ithuothe nginya administration DCC, nĩgetha tumenye atĩ atũngĩka nĩ makinya marĩkũ tũgũkinyũkia, nĩgetha andũ arĩa itũ matũrutagĩra wĩra wa ũgitĩri maikare makĩmenya nĩ tũramatĩa wĩra wao, maikare ofici njega, maikare nyũmba njega. Na nuona nyũmba icio to citirĩ kũnene, DIG na niĩ nĩ twamũhakikicĩra within 2 months tũkorete tũrĩkĩtie nyũmba cia gũikara na twambĩrĩirie borithi njerũ. Hihi na njĩra nguhĩ mwecimu tũgĩũka kũrĩkia, ta twĩre mwako ũcio hihi warũgamire nĩkĩ, na oho nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩ mwena ya maabitha a ũgitĩri. Maũndũ marĩa twĩnamo ma ũgitĩri, ma officer ma ũgitĩri nĩ make sure kũrĩa guothe maraikara mena tũnyũmba. Nĩ kwĩ kũndũ kũngĩ nginya police post tũramakĩra tũnyũmba, to bed sitters to gũkũ. No ĩno to nĩyoetwo nĩ national government ĩkĩhana ta ndaga kwamba kũmĩrora in terms of CDF allocation. No rĩu nĩ ndĩharĩirie na hena mbeca already cia mwaka ũrathirire cigũka ciambĩrĩrie wĩra, na njetereire reallocation iheo approval nĩ CDF board nĩgetha mwaka wambĩrĩrie, njoke nyongerere cia mwaka ũyũ kĩgĩna kĩrĩa ngwĩrwo
giathimwo githimi giekwo ni ataramu nigetha police station ino turike within this financial year. A modern and futuristic police station irahasavu mabataro ma andu a Kigumo. Nĩ ngatho mũno ũcio nĩ Wangari wa Mwaniki nĩwe mũmbunge wa gũkũ Kigumo na nĩ ũraigua gĩtarĩria kauga atĩ harĩ station cia borithi ciothe iria cirĩ gũkũ Kigumo gũtirĩ station atakinyithĩtie magũrũ make tondũ gũtirĩ station ĩtarĩ na riboti yo kuma mwena wa Kigumo. Bata mũnene nĩ andũ akũu makorwo na ũgitĩri wa kũigana na makorwo makĩona motungata ma rũhonge rwa borithi. Tukima hau tuthie kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kuria mwandiki munene thĩinĩ wa ministry ya githomo ũrĩa wĩkaine ta Belio Kipsang arĩ kuria mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na kuria athiĩte kunyabara mathukuru ũrĩa mareharĩria nĩ ũndũ wa gũcokereria kwa mathomo. Rĩu ndĩrenda tuthie mwe kwa mwe tunyitanĩre na mwandiki witũ Dan Wanga na akĩatũmenyithie ũrĩa Belio Kipsang arathiĩ na mbere na kunyabara mamwe ma mathukuru mwena ũcio. Dan Wanga agĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩre nĩ marĩkũ marakunũka Uasin Gishu County. Nĩ wega mũno Gĩchimu nĩ ndageithĩka mũno na mathaa maya ma mĩaraho twĩ thĩinĩ wa thukuru wa Eldoret University kũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩire Belio Kipsang akorwo haha na thaa ici ũrĩa wĩho nĩ director wa mathomo nĩwe Abdi Julo ũrĩa wĩ haha no tũkwĩrĩgĩrĩire Belio no Belio ndagĩkinyĩte tondũ kũratuĩka ministry ĩno ya university ndĩkĩrĩ handũ-inĩ hake na ministry ĩno kana rũhonge rũrũ rwa mathomo nĩ rũkoretwo rũgĩcererwo mũno kana rũgĩcera mĩena ĩno ya Uasin Gishu mũno tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kana tũrona anene aya a gĩthomo magĩũka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu thutha wa wiki thiru tuonire Magoha arĩ gũkũ Uasin Gishu thĩinĩ wa tertiary education kana kũrĩa colleges itigaine na mathukuru maya mangĩ ma RVTTI na Eldoret Polytechnic akoretwo agĩcerera na nĩ mathukuru merĩ na ciana nyingĩ mũno ta Eldoret Polytechnic mena ciana kwĩ 13,000 na ũgĩthiĩ RVTTI mena kwĩ ciana 9,000 na mũthenya ũmũthĩ nĩ Eldoret University kũrĩa kwĩna ciana makĩria 8,000 na ũrĩa ũrona thutha wako nĩ ũrona nĩ irathi iria cithomagĩrwo nĩ ciana thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Eldoret University na ũkiona nĩ marathiĩ na mbere na mĩako kuona atĩ nĩ marongerera irathi iria cibataire gũthomwo nĩ ciana ici cia University Eldoret na University no Eldoret yarĩ hakuhĩ na kana yanyitanĩte na University ya Moi na thaa ici nĩ rũhonge rũgamĩtie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu rĩu twĩna University igĩrĩ Eldoret University na twĩna University ya Moi University ũngĩona ciana icio nĩ nyingĩ mũno iria ibataire gũkorwo na tũngĩrora maũndũ ma COVID-19 ciana icio nĩ ibataire gũkorwo ciĩna social distance na nĩkĩo tũrona mĩako mĩingĩ ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu ya thĩinĩ kana thukuru ũyũ wa Eldoret University nĩguo hote gũkorwo na ciana nyingĩ cigĩũka haha na cikorwo ciĩna social distance kũringana na maũndũ marĩa maigĩtwo nĩ thirikari nĩguo mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũhote kũnyiha hanini. Ũguo tũreterera tuone kana nĩ magwĩtĩkĩra kũheana okay kana metĩkĩrie ciana cihote gũthoma thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Eldoret University mone kana nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 magwĩtĩkĩrio kũhingũrwo university cicokere gũthoma. Rĩrĩa Magoha arĩ gũkũ wiki ta 3 thiru ũguo nĩ augire atĩ thukuru nĩ cihotete kũiga mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire na no kaũndũ kanini gatigaire. Ũguo nĩ hĩndĩ rĩu marathiĩ na mbere kuona kana university nĩ maigĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire. Gĩchimu tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaheaga maya na maingĩ ngĩgũcokia studio. Thegio Dan Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu no meharĩria megiĩ ũrĩa thukuru cigũkorwo cigĩcokereria kana hihi nĩ makinyanĩirie ikĩro na mĩtaratara ĩrĩa yothe thirikari yendekithĩtie. Ũririkane mĩtaratara ĩno no nginya ĩkorwo ĩgĩkinyanĩrio nĩgetha mathukuru metĩkĩrio gũcokereria. Thegio Dan, ngwĩhoka hwaĩ-inĩ nĩ ũgũkorwo na riboti icio na njĩra ndaya. Arĩmi a iria mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkũngũiya na ũũ nĩ thutha wa kambuni ya iria ya Brookside kwanĩrĩra nyongerera ya marĩhi ma iria na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana. Rĩu arĩmi marĩrĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 39 na ciringi 42 gũkũ arũgamĩrĩri a kambuni ya Brookside makĩũria arĩmi rĩu mathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo nĩgetha bũrũri wa Kenya ndũkae kwaga iria. Twina gĩkeno tũkĩmenyithia arĩmi arĩa matwendagĩria iria ona arĩa mangĩkorwo makĩenda gũtwenderia iria atĩ nĩ tuongereire thogora wa iria kinya
ciringi 42 harĩ kilo harĩ iria rĩrĩa rĩrarehwo kĩganda-inĩ gitũ gũkũ Ruiru rĩrĩ ihehu. Iria rĩrĩa rĩngĩ rĩrenderio iganda-inĩ cia kũheria iria na kũu nja twĩna makĩria ma cooling plants 100 iria tũraruta wĩra nacio cia arĩmi na citũ ta kambuni. Mũrĩmi angĩtwara iria no hote kwĩgwatĩra makĩria hakuhĩ ciringi 39 harĩ kilo. Nĩ tũnyitanagĩra na arĩmi kũgũra tũmagũragĩra iria, nĩ tũmathomithagia. Rĩu twĩna mĩgũnda 15 Kenya yothe handũ ya rũma ya gũthomithia mũrĩmi ũrĩa angĩhota kũrora ng'ombe yake, kũmĩhe iria, kũmĩhe maĩ, kũmĩhe irio nĩgetha ihote kũruta iria kwa ũingĩ ũrĩa kwahoteka. Arĩmi arĩa makoretwo makanyitana na ithuĩ magathoma maũndũ maya mena kamweke ga kũgetha kahinda-inĩ gaka thogora wa iria wongererekete. Nĩ tũrakĩũria ona ikundi iria atongoria arĩa matongoragia ikundi cia arĩmi onao moe kamweke gaka kũringĩrĩria arĩmi maingĩre ikundi-inĩ nĩgetha mahote kũgĩa na kamweke ga kũgetha mbeca ici. Riboti njega hau kũrĩ arĩmi, na rĩu nĩ gwĩkĩrĩra kĩo nĩgetha mũndũ akorwo akĩongongerera ciringi harĩ ĩrĩa araikagia mũhuko hau kabere. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa Naikuru, na kũrĩa mũingĩ wa itũũra rĩa Marioconi kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩmaninĩra mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, na nĩ thutha wa gũthũka gwa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie matũũra ma Marioconi na Elbagoni. Na kũringana na mũingĩ ũyũ, arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi, maugĩte atĩ gũthũka gwa barabara ĩno nĩ gũkoretwo gũkĩmarehera mathĩna, kuona magetha mao makoretwo magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Maina na riboti makĩria. Barabara cia itũũra rĩa Marioconi kaunti-inĩ ya Naikuru itirĩ na ngũrani na mĩgũnda, na wekinyia gũkũ kĩrekera kũnyita ũgeni nĩ barabara thũku. Arĩmi mwena ũyũ makoretwo magĩtara hathara kumana na gũthũka gwa barabara, kuona gũthũka gwacio gũtimahotithĩtie gũtwara magetha mao thoko. Ukiona hii area ni cash crop, ukiona watu wengi wanapenda tu kupanda viazi mara carrots. Sasa kutransport ni shida. Sasa hii viongozi wenye wanachaguliwa wakitusaidia tu kuunda hiyo barabara italeta manufaa kwa hii jamii. Kũringana na mũingĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbura yathandana nĩrĩo mĩthiĩre ĩritũhaga ona makĩria kũrĩ onjoria arĩa mathiaga kuonjorithia indo ciao kũndũ gũtiganĩte. Anaweka anatengeneza kidogo na wacha. Tukipiga kelele wanarudi wanatengeneza kidogo na wacha. Hivyo hivyo. Hatuna usaidizi yoyote. Na kusema ukweli tunachagua na tukatai. Na tunaomba warudishe mawazo atukumbuke jamii. Gũthũka gwa barabara ĩno nĩ gũcũngĩrĩirie aikari aya kũihũrwo nĩ marakara, ũndũ ũrĩa maugĩte matũrĩte merĩirwo gũthondekerwo kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtahingaga. Maneno ya barabara imekuwa too much. Tumeimba, tumechaguana na tunalia hii barabara. Hatusikizwi, tuseme ukweli. Hii ni kama barabara ya lunch. Wakitaka pesa wanaanza kuongea juu ya hii barabara. Kujifanya kama anatusikia. Anatengeneza kidogo na wacha. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmakĩra barabara njega iria merĩirwo na kũmahotithia kumĩria magetha mao na kũmahũthĩria mĩthiĩre. Kabisa serikali yetu kama ako na uwezo kabisa atuangalilie, sababu barabara yetu hakuna pitiki. Tukitaka kutoa viazi hapa tunatoa na pikipiki, na hiyo ni gharama nyingine. So ile gunia moja tunalipisha bei ya chini. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mbũi wa Maina. Tũgĩtigana na icio tũmũrĩkie ndeto ingĩ, na nĩ atĩ kamishina mwerũ wa kaunti ya Narok na ũrĩa ũĩkaine ta Evans Achoki rĩu nĩ anengereirio matamu ma ũtongoria nĩ ũrĩa ũkoretwo ho thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na ũrĩa ũĩkaine ta Samuel Kimiti. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra wabici ĩno, Achoki nĩ eranĩire gũkorwo akĩrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩtungatĩra mũingĩ wa Narok. Nĩ kamishna mwerũ wa kaunti ya Narok Evans Achoki akĩiyũkia matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ kamishna ũrĩa ũkoretwo wabici-inĩ ĩno Samuel Kimiti gwĩkĩranĩra thaĩri kwao arĩ ũma mũiganu wa atĩ Narok nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na wathani mwerũ.
Acokia kinyitwo geni Narok thutha wake gutungatira kaunti ya Marsabit kwa ihinda, nake Kimitie gukorwo agithie gutungata kaunti-ini ya Bungoma o gikiro-ini kiu, mogaruruku maria makoretwo magikinyanirio ni ministry ya ugitiri wa thiini. Acoki nieranire kurutithania wira na atongoria aikiro ciothe, akiuga ucio noguo ndu uria ungimuhotithia gutungatira muingi wa Narok na njira igwete, kuria eranire kwieherania na wathani wa Koigi Utero. I'm going to be a very keen listener. I'm going to be very keen to learn new issues and see how we can work together to resolve any challenges that are arising. Mwena-ini wake Kimiti augite na mwihoko Acoki nie kuhota gutwarithia na mbere haria arakinyitie na makiria hari kuhitana na ciiko cia gukuo gitiri iria ikoretwo igiakiriria gicigo-ini giki o undu umwe na hari guthaitira maria maturigicĩirie. We have worked together in other places. We worked together in Moyale when we were deals, and we have been interacting even much earlier in other places. So he is somebody I know, and I have no doubt that the government has made the best choice for this country. Ngiribotera Kameme TV, Jetagwo Moiruri wa Kang'ara. Aya tugitigana na icio cia Muiruri wa Kang'ara ni ati kwandandura migunda na iria ikoragwo itekuhuthika thiini wa honge cia NYS guku bururi-ini ni undu gukorwo giteithiriria na njira nene na kunyihanyihia mathina ma irio maria makoretwo guku bururi-ini, kuona ona tiri wa migunda eno ni munoru na no wagirire irio cia mithemba itiganite. Mwandiki mutabariri thiini wa ruhonge rwa NYS uria wekaine ta Mary Kamonye augite ati ni meharirie wega kumigacirithia wega, na ningi ni ugite ati bururi wa Kenya ni wigite kigina gia ciringi bilioni 1 keheri-ini niguo gutigirira ati ni makorwo makigacirithia migunda eno. Wambui wa Njuguna na riboti makiria. Kuringana na ruhonge rwa ndari guku bururi-ini, andu matanyiheire milioni 12 makoragwo na thina wa irio, na kwandandura migunda iria ikoragwo itekuhuthika thiini wa NYS ni ugukorwo ari undu uri na uguni munene. Mwandiki mutabariri ruhonge-ini rwa NYS Mary Kamonye augite migunda eno ikoragwo iri na tiri munoru ungikuria irio mithemba ngurani, akiuga ni hari bata ikorwo ikirimwo niguo kunyihanyihia thina wa ng'aragu guku bururi-ini. Migunda eno ya NYS igirimwo to full capacity. In fact, just NYS alone no matuteithie kunyita target ya food security. Yes, tondu mena migunda minene muno, 3,300 acres, migunda very fertile. Kamonye aritio hindi ya icera mwena wa Mavoroni Athi River kaunti-ini ya Machakos, akiuga mitaratara ni miarire ya uria urimi ugukorwo ugitwarithio na mbere na njira iria yagiriire, akiuga ciringi bilioni 1 ni cigitwo keheri cia kugacirithia urimi uyu. Na ni tra hope mbeca ni ikuoneka na resources ni ikuoneka tuhote guteithia thirikari na bururi kugia na irio cia kuigana. Already ni wona iria tutiragura, thukuma tutiragura, marigu tutiragura, and that is a good step. Kuringana na munene wa NYS ruhonge-ini rwa Athi River Samuel Maina, gicunje kia eka 300 nikio kihuthikite kurima irio mithemba ngurani, mugunda uyu ukiandika andu makiria ya 500. Production capacity, if I can say for this financial year, have been given a target of 40 million. And those 40 million, we are able to raise them from the crops that we have been able to see. And once we do the harvesting, we consume them. We consume them in the unit at unit level, and we raise A&A. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nao haikari a Narok riu nimegukorwo na mahinda maritu nao ni thutha wa kambuni ya utambia wa maĩ mwena ucio kuga ati ni anereire ati ni gukorwo ikimathimira maĩ, makiuga ati ni gukoretwo na ukundoeru wa maĩ kuria rũĩ-inĩ rwa Narok. Undu uyu ukite riri tauni ya Narok ithiite na mbere na gukura guku andu aingi magithie na mbere na kuguciririo guikara thiini wa tauni ino ya Narok. Waithira wa Kihara na riboti makiria.
Wagi wa mai miferethi-inĩ ya mũingĩ wa taũni ya Narok nĩ ũtanyĩtwo kũgũmĩra mũingĩ wa mwena ũcio kwa ihinda rĩa thikũ citoĩkaine, na ũũ nĩguo gũkoretwo mwena ũcio andũ magĩthiĩ kwara raini cia kũgũra mai. Ũnyihu wa mai rũũĩ-inĩ rwa Narok nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kambuni ya ũtambia wa mai mwena ũcio kwanĩrĩra gũkorwo magĩthimĩra mũingĩ thikũ iria marĩnyotokaga, ũndũ ũmwe na mathaa marĩa marĩonaga mai mĩberethi-inĩ yao. We are also rationing the water borders. Like for example, the Maralink point, they only fetch water 3 times a week. That is on Tuesday, on Wednesday, and also on Friday. We've also rationed the hours. They only fetch water between 9 and 4 o'clock. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Stanley Kuyoni, oigĩte mekĩte o gũtigĩrĩra andũ othe nĩ magĩa na mai, gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthimĩrwo mai, amu kwaga ũguo ica ikuhĩ nĩ megũthĩnĩka ona makĩria, akiuga nĩ makoretwo makĩheana mai manini ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa gũtararĩ na thĩna wa mai. Currently we are abstracting at 2,500 in one of the new plant, and the old plant is abstracting at 600. So when you combine the two volumes, it's around 3,100. Or 3,100 is the current supply against a very high demand. Ũndũ ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũthararia mĩhang'o ngũrani ĩrĩa nĩ hamwe na andũ gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda, torĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ, na oho amwe ahũri biacara arĩa mabataraga mai mawĩra-inĩ mao. Ona gũtuĩka Kayoni nĩ oigĩte mũingĩ wa kaunti ĩno ndũkoretwo ũkĩrĩha thirĩ wa mai, noguo magĩteithĩrĩria harĩ kũhatĩrĩrĩka kwa ũtambia wa mai. The company also has been affected in terms of revenue collection. Our efficiency in revenue collection has also dropped drastically. In fact, it has also dropped a lot. Meaning, maintenance of our system has been affected by the lack of funds to carry out maintenance. I'm not saying there is no maintenance, but I'm saying it delays maintenance, it delays prompt response to the system's maintenance. Matura mama Jengo, Toto na Lenana marionaga mai muthenya ũmwe tu nginyagia mai magacokereria rũũĩ-inĩ rwa Narok o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kĩhara. Tukiuma kwĩ Waithira wa Kĩhara nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ gatagatĩ ka erĩ na arĩa marekũĩrwo nĩo mohithirie airĩtu erĩ a nyina ũmwe nda, rĩu nĩ aikĩtio ngono thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩkũni wadi-inĩ ya Nyathũ na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete. Nĩ arĩkĩtie gũikio ngono gũkũ ũcio ũngĩ agĩthiĩ na mbere na gwethanwo nake. Rĩu thirikari rĩtana nĩ rĩikĩtio nĩ thirikari kũrĩa aciari hingo yothe maũndũ ta maya meyumĩria magakoragwo makĩhũra riboti na gwetagĩrĩra o rĩrĩa gũthũkire biũ makĩria. Njeri wa Wambui na riboti makĩria. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Kabete Anthony Maina augĩte ũmwe wa ekũĩrwo acio nĩ arĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ na gũthitangwo na mahĩtia ma kuonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na nĩ ũndũ wa ciana gũkorwo ciĩ mĩciĩ kwĩna ũhoro wa macira ta maya, ciana gũkorwo kuhanĩrĩria mũno tugerege boy child na girl child, ũgakora kwĩna cases cia defilement. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda ciongererekete na njĩra nene makĩria mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Tene nĩ tuonaga makesi maya me maũndũ ma andũ agima gũkorwo makĩdefine ciana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ciana na ciana iria ingĩ, mwanake wa mĩaka 15, mũirĩtu wa mĩaka 16. Aciari na honge iria ciagĩrĩire makĩria cia wathani wa matũũra nĩ ciũrĩtio inyitanĩre nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ. Maina akiuga thĩna mũnene maratũngana naguo marĩ ta maabitha borithi nĩ kwaga ũnyitanĩri wa aciari kuona aingĩ ao matihũraga riboti ciĩko ta ici ciayumĩria. Tũkoretwo na cases mwana akohanda na mũciari nĩ arageria kũhithĩrĩra mũno nĩguo hagĩe na ũndũ wa kũruta nderĩko nda ĩyo. Ũndũ ũcio wĩkuoneka wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra
na tucoke tutuike andu kuripoti ripoti ino kuri maafisa ma thirikari either chief assistant chief ona kone kule thibitari-ini niguo makinya maria magirire no gukinyukio makinyukio tondu ona to kuhanda peke yake kwina horo wa mirimu na maundu mangĩ ta macio. Riu kwa ihinda rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũcio ũngĩ no arathiĩ na mbere na gwethana nake thutha wake gũkorwo athiĩte rĩũrĩro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Thegio Njeri wa Wambui na riboti ya Njeri niwe gũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ wa kerĩ ũyũ tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka wa 2020. Nĩ ngatho nĩ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngũririkanie timu itũ yothe ĩrĩ thĩinĩ wa wĩra nĩgetha hwaĩ-inĩ tũkorwo tũgĩcokereria na macio na mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra. Kwa ihinda rĩrĩ gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera television ya Kameme TV na tabarĩra iria cirũmĩrĩire kwambĩrĩria rĩu. Tũcemanie thaa 1. Njĩtagwo Gĩcimo tumana wa Gaki. Kwaheri.